Aikari a itura ria Kambururari maraikara na guoya wa gutharikirwo ni itoi itari irakurikana iria iragagia atumia akuru na kuhahama ciana cia tuiritu na tuhi. Ngero ya ica ikuhi ni kuria mutumia umwe wa itura riri arakorirwo oragitwo gwake nyumba mieri menyini tu thutha wa mutumia o ungi mukuru woragirwo na njira o ta ino. Tiriri tugukua nginya ha niguo toka tukiranagia atumia akuru tugukua nginya ha na mundu arago ati ni thire mundu araga no ndo ciake ngari akamburu tukuruta kwa andu megututeithia na matuone atuguikara ni tondu riri ucio nake oragwo haiyo ha ni meri agetano mithiru ngiuga ni mithuri tano uyu na kaburi tikembu niguo tukwena ngai na mahende ti maiteku nake wajudiri oragwo o atia. It was forced drowning. Owa mamunyitagira haha ngingo-ini makamunyuithia mai. Owa postmortem yegire mami witu oragirwo ni mai tondu ni mama ihurire mahuri-ini. That was the cause of the death na that forced rape. Mamurepete everywhere. Komanda wa borithi Rari Emily Ngaruya akiuga ruhonge rwa ugaceru ni rurarumirira rurenda na muhwa uria uramateithiriria gwika uthuthuria akiranira ikinya ria na ihenya ni rigutacukio na ekuirwo guikio ngono. Andu metagwo andu a homicide gikuyu kia nyina njeri gituike investigated na kireho into what you call conclusion. Family cia aria aciari ao mageretwo ngero ici mari na guoya wa kwiyaria makiuga honge imwe cia thirikari ni iramaguoyohia na wathani wa matura kuhuthika kuhumbira imwe cia ciiko ici ona uthuthuria ugitwarithagio na mbere. Wale watu mpaka hutajwa, they are within the village, wako within huku village, hata wanajiongeanga na hakuna kitu imefanyika. Lakini sisi we still proclaim, hata wakitaka kukuja sisi watuwe wakuje watuwe, but we need justice for my mother. Nituthiite tukera DCI arari na guti step matikite tukoretwo tukigerera ruo ruingi muno as a family na ciana cito na no twende kihoto gitu na kihoto kia mam nigetha tutuike andu aguteithika. Muingi urathingiriria ni mekwenjera na gukinyira kihoto kiao makienda borithi ya guku kuigiririka niguo kuhukia waganu na wikinae uyu uria urathie na mbere Kamburu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamburu, Rari kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.